Gavana wa Mutahi Kahiga atongoretie mihang'o ya kũhe aikari a matura ma Karimeno na Kaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni irio tani 32,000 ikiheanwo na wabici ya First Lady Rachel Ruto. Na mnajua mama wa taifa angependa aone watu wake, hasa wamama, watoto wakiteseka. Ndio maana walisirikiana na gavana wetu hapa mpendwa, akatuma chakula ile inaweza kuwasaidia kidogo. Gavana Kahiga augĩte atĩ irio icio iria nĩ mĩtu ya mbembe, mboco, mũcere na mĩtu ya ũcũrũ ikũganio na kũheo aikari na macukuru ma mũingĩ. Twĩna mũtu wa ũcũrũ na mũtu wa ũcũrũ tũrenda ũtwarwo macukuru. Ciana inyuĩre kũ? Kwĩna juice ĩtwarwo kũ? Twĩna mĩthiguiti ĩkarĩrwo kũ? At least kata to tuthiĩte. Koguo nĩkĩo twĩtĩte arutani haha. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio nĩ makenete nĩ kũririkanwo magĩtarĩria gĩkeno kĩao kuona marũrũ ma ng'aragu matimatigĩte hega. Nĩkĩo tũkĩte ũingĩ ũyũ nĩgetha tũke tũcemanie na mamu witũ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega wa gũtwĩciria ta ithuĩ atimia tũgakorwo nĩ ithuĩ tũcurigarĩkaga na mĩciĩ. Ona makĩheagwo ũteithio makoria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmakinyĩria maĩ nĩguo matukũ-inĩ mokĩte matige gwetagĩrĩra ũteithio wa irio no mahotage kwĩhũnia ona rĩrĩa mbura yaga. Uteithio na tũratoya mũno korwo nĩ kũhotekeke itũra rĩrĩ rĩteithio na maĩ no mũtũngĩhota piũ kũkaga kũheagwo nĩgetha tũtige gũka kũrũmĩrĩra mĩcande ĩno ya irio ti kwĩra twendete mũno gũteithio. Nĩ tũroria mũno na thirikari ĩngĩtwenjera maĩ gũkũ ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ no tũkĩrĩmĩra tũkĩnjinua na kũrĩma ũguo indo nini ũguo tuone maĩ tũhote kũrĩma na arĩa matũreheire irio ici tũkamaririkanaga atĩ nginya rĩrĩa twarĩ na thĩna nĩ twaririkana andũ arĩa matũreheire akorwo nĩ Dr. Ruto na mutumia wake tugakorwo tumaririkanĩte na tukamacokeria ngatho. Gavana Mutahi Kahiga akiuga mena mĩbango ya gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũhe andũ maĩ na kũnina gĩconoko kĩa rwĩmbo rwa ng'aragu mahinda kwa mahinda. Rĩu tũraria rĩ mbura ĩno yothe nĩ ĩgũikũrũka na mũtaro ũyũ yũre. Koguo tũngĩambĩria gwĩciria tuge ĩninaga na igutha githĩ tiguo tukauga nĩ twanyita section ĩno andũ mebangĩte wega tukagũra matangi tugoka tukarehe itangi githĩ to tũthiĩte twĩbange nĩgetha ona tũgĩakaga ndemu icio tũkĩenjaga borehole icio tũgĩakaga matangi na inyuĩ mũgakorwo na itangi rĩrũngie hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.